Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũrokire itũũra-inĩ rĩa Nyambarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari, aikari magĩakia mĩaki na kũhinga barabara ya kuma Nyambarĩ gũthiĩ Gĩthũngũri magĩteta nĩ gũthũka kwayo. Aikari aya maugĩte barabara ĩno ĩthũkĩte thutha wa mwene kandarathi ũrĩa ũramĩthondekaga gũtiganĩria wĩra ũyũ na gũkua indo ciake matekũmenya na mbere ya athiĩte nĩ araitĩte tĩri ũrĩa rĩu ũritũhĩtie mĩthiĩre mwena ũyũ na makĩria rĩrĩa kwaura. Bara yatemirwo ĩgĩtigwo kũmwe ĩ manuthu, gũkĩgĩa iria, twathiĩ mũndũ arathambĩra kũu no ũthire na gumboot, watua gũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ ũgoka ũgacenjia iratũ icio kana ũkaruta, tũgacererwo nĩ wĩra, kũndũ ingĩokire thaa 2 ndĩrakinya thaa 6. Maabitha a borithi mauma na ihinda iritũ rĩa kũhoria mĩaki ĩrĩa ĩgwakĩtio nĩ aikari aya na oho kũgeria kũmahoreria. Barabara ĩyo ĩihũire marima na gũkũ ona ngari rĩ nginya ciuma gũtinda cigĩtuĩka atumia nĩo maratindĩka ngari rora mũndũ arakorwo hana rĩu ona mũndũ hwainĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩkorwo ũinũkĩtie no nginya iratũ mũgũnda rĩ na twĩna MP na ngabana. Aikari aya maugĩte gũtiganĩrio na gũthũka gwa barabara ĩno nĩ igũtha inene kũrĩ o amu aingĩ ao nĩ arĩmi na magetha mao marathũkĩra mĩgũnda magĩte gwa kũmaumĩrĩria na ngari ciao gũthũka. Nĩ nduthi ĩrĩkũ ĩngĩkua nyeni 2 na ikuaga kinya 3 nĩ ũndũ wa ũrĩa thibiringi cigũthũka nĩ ũndũ wa mbura. Rĩu ciarekererio ikoima raithi ona tũgatiga kũhanda tunashindwa tutapanda nini. Mboga irathũkĩra mũgũnda, ndania irathũkĩra mũgũnda. Rĩu ithuĩ ona nĩtũrahoya thirikari mũno ĩmenyere gũtũteithia. Rĩu mwĩhoko wa aikari aya nĩ atĩ atongoria ao oro ũndũ ũmwe na honge iria ciagĩrĩire nĩ ikũingĩrĩra nĩguo mathĩna maya marahĩtũkĩra makinye mũthia. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.